Thosha mwanya ni twacokereria ni kireka ria keri turathie na mbere na tafarira ya nditimurano thiini wa studio twina muheshimiwa Koigi wa Mwere na muheshimiwa PMG na turathie na mbere na kumurika maundu matiganite maria marathie na mbere gukihiua ciande guku bururi-ini na twakorwo tugikiaria kana tugikiria tukiaririria horo wigie uria bunge kana abunge magirwo gukorwo magikinyitirira mutongoria wa bururi hari kugathika mawatho niguo gutigirira weruteri wake gutigirira ungumania no wahuka niria kinyanira na tugucokereria nawe mheshimiwa PMG tumurike horo wigie ngoro ya kuruta maundu maya ngoro ya kurutithia riendekithia riria mutongoria wa bururi toguo uroiga abunge makorwo magithie guthondeka mawatho nginya riu umuthi uyu gutire mundu no umwe utwarite mawatho ariku amwe no riku kana uriku akerwo aca mawatho macio matikuruta wira kana tutikwariria niguo ha turoiga atiriri support ya president ri ndikwendwo muthenya mathiko-ini na ndikwendwo muthenya kanitha-ini andu makiungania mbeca aca ikwendwo itwarwo bunge. Number 1 he Economic Crimes Act. Economic Crimes Act ri ni tuike amended. Ituike amended ati ungikaiya mbeca cigana ona ri ukohwo miaka maisha na ituike treason. Ituike a treasonable act ta mabururi maria mangi you know ati kuiya mbeca cia muingi ri kiasi kiigana ona ri is treason. Icoka ikogwo a capital punishment ati ona no tuirwo gukua tondu kwe mabururi matuagira andu gwikate gukua waiya mbeca cia ki cia muingi. That amendments are necessary na haha niho bunge tukwenda kuona igi support president igi fruit mawatho bunge tondu uhuru ima miaka enari na tutinandika mithingire ungumania no wegekate no gacoka no etereirwo kaya guikara ihinda riigana atia ndukireke athie miaka eno kaya gatu no anyita kiundu kaya guikara ihinda riigana atia uhoro ucio wikete wehere uthondekerwo watho permanent. 2 uhoro wa ucio kwagwetetwo ni director criminal investigation cannot ri wa special courts ri ni thondekwo cia kudigiure toria twitagwo na environmental court magoti ma migunda ni tuthondekwo na economic crimes courts tucoke oyo watho wa amendment wa Economic Crimes Act ri wirwo gutire cira ugaikara makiria ma mieri igana itatu utekete atia utathirite to twambiririo guo ri hekiurio ukuritie very pertinent kinagia na riu ri no ri roho nwanyita uguo ni kuga atiriri court process ri uhuru ni aratengera na court process ni ki ni slow court process ya tuika slow ri investigations nayo ni ki ni slow riu ri ni megwatanagia wenyere ukagia na conflict of interest ya anti corruption conflict of interest ya mundu gwitwo director criminal investigations ni guthondekwo kiundu kimwe nwanyita na no guthondekwo kinya interdisciplinary commission or committee nwanyita ya kudiraga na Economic Crimes Act gutikanerwo ni director wa criminal investigations ukudirwo na horo ucio na gutikanerwo ni anti corruption ikudirwo na horo ucio aca ni gukwo multidisciplinary tondu me multidisciplinary no mareme kuhakika. That is number 1. Number 2 ni mekuhota gutengeria ona director public prosecutions ri ni akorwo thini wa committee ki iyo nigetha riu ira ni muiganu wa guthie ki ti andu makaruta wira magacoka makamutwarira agacoka akarega akoiga uira ti muiganu iyo disciplinary committee ri yo yenyewe ngithondekwo ri na akorwo ki member mathi ku investigate youth service mathi ku investigate Kenya Power othe kinya mundu wa director prosecutions ati kiria giguciarwo kuma committee yo ri no igoti-ini street gutiri kundu kungicigwe kate ikugerera ndiroiga turi no uhoro ucio utuike anchored in law. President acoke aheo power ngi ati no gukinye hindi ete international community moke mathitange andu mamaturie makimathitangaga riu tondu turoiga within the next 4 years andu kunyitana kuoha ni mekuohwo na megwikati ina kio kigiria kia permanent gikumana gwenda kuga atiri ni ndiretekania na muheshimiwa ati ateti ni matikwendwo ati metikio muno tondu kwa mfano ni turonire kamiti imwe ya bunge ire ra investigate uhoro wa cukari my MP
makauma kamĩtĩ-inĩ makarũmĩrĩra mũndũ ũrĩa maroria ciũria ũrĩa mũthitange kũrĩ o ũkonaga manyitanĩte moko. Gĩko kĩa mũthemba ta ũcio rĩ nĩ gĩko kĩrakwĩra andũ aya ona matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makuhĩrĩirie kamĩtĩ ĩyo ona hanini, tondũ nĩ andũ ũru, nĩ andũ matarĩ hau, nĩ andũ marorete arĩa marathita igũrũ mamatongie. Na andũ a mũthemba ta ũcio matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makuhĩrĩirie hau. Ũhoro wa mbunge rĩu ũguo tũraria rĩ, kũrĩ ambunge me Russia atĩ mathiĩte kũhũra mũbira, na nĩ andũ acio mathiĩte gĩkeno. Andũ acio tũngĩcoka tũmehoke kũrũa mbara ya ungumania rĩ, nao nĩo me gatagatĩ-inĩ ka ungumania, tondũ mbeca irutĩtwo nĩ ungumania mũhuko-inĩ wa thirikari, makeoera wenyewe mbeca icio nĩgetha mombũke nacio mathiĩ nginya Rũraya marĩ raha ciao macoke matwĩre nĩ akũrũa na ungumania. Nao nĩo aungumania arĩa omũ biũ. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, no kũhana ũguo rĩ tũtingĩteanĩria ateti othe, tondũ ateti rĩ nĩo macĩpaga siasa cia bũrũri. Na mũteti no ũmũhũrire na mũteti ũngĩ, tondũ mũteti ũngĩ mũteng'eria no arĩkaya na nĩ egwĩka siasa na nĩ ekwĩra andũ ake na ithuĩ tũrahũrwo tũtingĩtĩkĩra ũrĩa kũrerwo, kana nĩ ithuĩ tuorotetwo ũũ ti ungumania ũrarwo naguo, na ithuĩ tũrahũrwo. Mũteti ũcio nĩ ekwenda mũndũ wa gũkanjana nake, na koguo kidogo na ũrĩa PMG arauga rĩ, ndĩrona mũnene akĩbatara timu ya aruti a wĩra thirikari-inĩ ehokeku, tondũ aingĩ aruti a wĩra thirikari ti hokeku. Ungumania nĩ ũkoretwo kwa ihinda iraihu mũno, kuma hĩndĩ ĩrĩa Ndegwa Commission yetĩkĩririe aruti a wĩra kũruta gwĩka biacara na thirikari, noguo ungumania wenjerire thĩinĩ wa thirikari. Na ũndũ ũcio no mwaka weherio nĩgetha andũ acio matigakorwo na kĩrĩa gĩatũma ngwete ũguo nĩ kuga tũrĩ na ungumania aruti a wĩra thirikari aingĩ, no kũrĩ ega, na acio ega nĩo magĩrĩirwo nĩ gwethererwo na macokanĩrio nĩgetha marũe mbara ĩno. No na marĩ ho rĩ no mwaka kũgĩe mũnene akorwo na timu ya ateti. Ateti ta arĩa ehokeku ta arĩa makoretwo me Cuba. Nĩ Cuba nĩ andũ meigĩte na njĩra ya magegania, na kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte meige na njĩra ĩyo atĩ kabũrũri kanini gacigĩrĩra kanini kaigana ta Mũrang'a gakahota kwĩyaka nginya ũndũ tũrathiĩ kũhoya mandagĩtarĩ kuma kũrĩ kũrĩ, na mabũrũri mangĩ maingĩ ũkaigua ta Sweden no ĩrathiĩ kũhoya mandagĩtarĩ na kĩ na kĩrĩ, na maũndũ mangĩ maingĩ mekũrĩtie naguo rĩ, nĩ thutha wa gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ kaungumania ona karĩkũ gatigarĩte. Naguo nĩgetha ũguo kuonekeke ũngĩnyitwo na ungumania ona ũngĩkorwo wĩ mũnene atĩa nĩ ũkũrĩa rithathi. Koguo kwari unguma matirĩ tha mawatho nĩmo marafa. Koguo bũrũri wa Kenya no mawatho na andũ tondũ nĩ waigua kũrĩ ũngĩaga andũ na ũngĩkorwo na mawatho rĩ watho waku no gũkua. Koguo no mwaka ũkorwo na arũi makũhana wei mũndũ egetha githĩ Uhuru ndarĩ ho na nĩ ngoro ye nĩ ahotete kũmĩkũria na akagĩa nayo ya kuga ungumania ndĩrenda kũnina, tondũ ndaga kũnina gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrageria gwĩka ũkũhotekeka. Koguo no mũhaka rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ o ũrĩa arabatara aruti a wĩra maigana ona akũrũa nao rĩ nĩ kũbatara ateti maigana ona mekũrũgama nake mbara-inĩ ĩno, nĩgetha kũrĩa gwabatara kwanĩrĩrwo rĩ magakorwo me mũthitarĩ wa mbere. Ngauga andũ ta ũngĩrora mũndũ ta JM korwo muoyo rĩ no nyende gũkorwo minister wa kũrũa na corruption, tondũ nĩ mũndũ warĩ na ngoro ĩyo na nĩ mũndũ warũire na ungumania nginya ũkĩmũrĩa ũkĩmũraga. Ũngĩrora andũ ta Nyona rĩ, ũngĩrora andũ ta Cikuku rĩ, ũngĩrora andũ ta Serone rĩ, ũngĩrora ona toto kiuge githĩ rĩu kĩhumo kĩa mbara ĩno ũwĩrĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ githĩ ndũciarĩtwo nĩ siasa ici cirokire cia handshake. Angĩkorwo handshake nĩwe ciarĩte mbara ĩno rĩu twĩnayo rĩ no tuge mũndũ ta Raila nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ group-inĩ ya andũ arĩa mararũa na ungumania, tondũ akĩrĩ ho na ndigwĩciria eho
nĩ ũndũ wa kwenda kũiya andũ maiyũ ahota gũkorwo onake nĩ mũnogie nĩ kuona ungumania ũkĩgiria nginya kĩndũ kĩrĩa marenda gũkorwo nakĩo gĩgwĩtwo legacy makamenya nama maga kũrũa na ungumania gũtirĩ legacy magatiga kũndũ gũkũ. Thengio mũno makĩria mheshimiwa, ndĩrenda tũtigane na ũhoro wa ungumania nĩgetha tũmũrĩke maũndũ mangĩ, no tũtanatigana naguo hena kĩũria rĩngĩ Wanjikũ areyũria na angĩenda gũkorwo akĩmenya thaa ici mũtongoria wa bũrũri kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo kĩna ũingĩ thĩinĩ wa mbunge, okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthondeka mawatho nĩo aingĩ ona maũndũ mayo na matingĩrarĩrĩrio, okorwo nĩ mwena wa mũng'ethanĩro thaa ici no tuga wĩ thirikari-inĩ nĩ tondũ ũramũkĩria ũrĩa thirikari ĩrakiuga andũ aya mangĩaga mena ngoro ĩno ya gũtwara mũtongoria wa bũrũri-rĩ nĩ kũrĩ kaũndũ kagĩ kana ikinya rĩngĩ rĩngĩ. Tiga ũguo rĩu ũrauga kwaga, tiga kuga ũguo ũrauga kwaga, tareke PMG ngwĩre kũndũ gũkũ kwĩna mbũtũ maita merĩ, kwĩna mbũtũ ĩrĩa ĩragitĩra ungumania na ĩrarũa na mbara ya kũrũa na ungumania me mwena ũcio, na andũ acio nĩyo timu ĩrĩa ũraigua ya Tanga na hatirĩ ũndũ mataugĩte, nĩ meyarĩtie na makauga mwena ũrĩa marĩ, na kũrĩ na mbũtũ ĩngĩ ĩrĩa ĩrahoera mũnene wa bũrũri wega na kũmwendera ũhotani na kwenda mbara ĩno yehere, tondũ ungumania no mwaka tũmenye atĩrĩrĩ PMG ungumania to kĩndũ kĩ hau gĩtarĩ andũ matarĩ na bata nakĩo, kũrĩ andũ moĩ atĩ kĩrĩa menakĩo marutĩte kwĩ ungumania, koguo ungumania nĩ mũrata wao, no bũrũri-inĩ ũyũ kũrĩ na mamirioni mangĩ maingĩ marĩa moĩ atĩ marĩtwo harĩa marĩ ongorwo mena thĩna ta ũrĩa wĩragwo wa kũrĩo nĩ ndutu umanĩte na ungumania, na koguo mbũtũ ici cierĩ no mwaka itũngane na irũe. Thengio no ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ndĩrenda nyambe he PMG hanini na nĩgetha nĩ kuongerera kĩhumo mũndũ ũgwĩtwo Judas Iscariot niwe wathondekire mũtharaba tũhonoke na tũkĩhonoka no nda benefitire kuma gwĩkĩ kwĩ mũtharaba tondũ arĩ first criminal niwe wathondekire kĩ ũhura ahiana Judas Iscariot. Mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga ahiana Judas Iscariot nĩ athondeka mũtharaba no ti wake ndũngĩkorwo wake tondũ kasi kwa vijana rĩ ĩrĩ ona ithuĩ matũ-inĩ maitũ ndĩngĩkorwo yake tondũ mũndũ ũgwĩtwo Ngiru rĩ na Heroth rĩ no itumĩte thutha, ndangĩkorwo we wake nĩ tũĩ ũrĩa gwathiĩte kwa mĩgũnda kũrĩa na Rengo, ndũngĩkorwo we wake gũtirĩ handũ minister ake matarĩ mahĩtia na we mwenye wakoimĩra akoiga atĩrĩrĩ ndathiĩ kũgitĩra ndagathiĩ geka atĩa. Turarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Auditor General akĩrwo nĩ ya mbeca agatwarwo kwa director wa CID akoima thutha na ateti ake nĩ athondeke mũtharaba no ti wake ndangĩhonoka. No anyita ũrĩa ndĩroiga ithuĩ nĩ tũkũmwenda githĩ ndĩroigua gũtirĩ mũtharaba gũtarĩ Judas no there is no cross without Judas Iscariot no anyita rĩu rĩ tũrenda Raila oke athondeke mũtharaba ahe Uhuru majority thĩinĩ wa parliament amuhe thayũ nĩ ũndũ wa mĩaka ĩno ya kũnina corruption na agenda 4 no anyita kũgĩa na passing in parliament ya maũndũ marĩa mangĩteithĩrĩria ũhoro wa kũnina corruption once and for all gũthiĩ thĩinĩ wake no acoke aitwo kana eite tondũ onake rĩ no akĩrathi kĩu. Nguga atĩrĩrĩ ngwenda kuongerera na njĩra nguhĩ mũno njuge atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ mwega wĩkĩkĩte harĩ mbara-inĩ ĩno ya ungumania ũkĩrĩte mũnene wa bũrũri rĩrĩa araugire niĩ nĩ ndĩharĩirie githĩ ndaugĩire Mombasa ũguo akiuga niĩ nĩ ndĩharĩirie njĩkwo ũtuĩria ndonekana na indo itagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nacio kana ndonire na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto nĩ njĩkwo ũrĩa watho wathanĩte andũ mekwo arĩa mahutanĩtie na ungumania na akiuga wona ndarĩkanio nani tũgũthiĩ kũrĩ DP marĩ hau akĩmuorota tutakwenda na yeye njĩtĩkĩtie DP akĩrĩkĩrio rĩ wa gatatũ gũgathio kwĩ Raila tondũ akĩrĩ raini-inĩ ĩyo ndangĩgĩtuĩka special representative
wakorũithia mbara ya ungumania na atuĩke we mwenyewe ndagĩrĩire gacĩra kau na hakwa mwenyewe korwo munene nĩ anjĩte kwamba aheane mwekere aere atuĩrania nduĩriai okorwo nĩ wiki igĩrĩ mũrenda nĩ ngwehera wabici mũthiĩ mũtuĩrie tondũ no nginya arĩenderwo arute mũbano na tũtingĩhota kũgĩaga na cira ũrĩa kinyaga handũ heho mũndũ akerwo nĩ Julius Iscariot na werwo wĩ Judas Iscariot gĩtwa mwaka wĩrute ho ta rĩu niĩ korwo nĩ niĩ Raila rĩ njigue nĩ njĩtirwo Judas Iscariot ngiuga nĩ nyanje bangĩrwo ituĩria rĩakwa nyambe nyingĩre ho nyone kana nĩ ngumĩra hau ndĩ thuthurio na kĩrĩa kĩonekana rĩ kĩrwo bũrũri ũrĩ wothe ũguo rĩu nĩguo njĩtĩkĩtie ndikwenda gũkarania na president wakwa ndĩmwenda mũno no anyita na ndikwenda gũkarania no waugire ũkwenda mbara yagĩrĩirwo kuma na igũrũ gũthiĩ niĩ rĩ gũtirĩ minister ũngĩingĩria mbeca mũhuko atagerete he civil servant atĩ gũtirĩ minister ũngĩingĩria mbeca mũhuko atagerete he civil servant no anyita ũrĩa ndĩroiga wambe ũmenye ũrauga we ndarĩ ũngĩhakikisha atĩ minister matirakontrora ũtũmĩri wa mbeca you cannot get government funds without mundu witagwo director authority to incur expenditure waheo bilioni 10 niwe ukuga cigũthiĩ irrigation gũkũ mucoke muthondeke tender committee mucoke mufeki ki na ki mwire minister rĩu rehe ndaku ketumateithie gũquote twahe tukarehe kambuni ithano o ciaku nigethe mwe korwo i lowest na iria ingĩ cikorwo ci highest nigetha gũtuĩke no kũrĩa gũtirĩ mũndũ na niĩ ũguo ndiraregana na what I say wamenya president ena mwaka wothe ndangĩhota kwa account for 10 billion rĩ ukamũria rutĩte kũ agakwĩra rutĩte kũ hau niho makanyitirwo no anyita no wambĩrĩria kamũndũ gaka kanini rĩ wambatĩte rĩ ucoke contract yothe ndĩaheanwo githĩ ndĩatuĩka awarded githĩ wĩra ndwarutwo githĩ mbeca ndarĩhwo ucoke wambĩrĩrie kuma treasury ciariricirwo milioni magana maigana matano makũrĩha contract ĩno nakĩ mbeca ciothe cioima treasury rĩ requisite if mizire cicokaga igathiĩ National Bank of Kenya kuma National Bank of Kenya igathiĩ commercial banks kuma commercial banks rĩ ikarutwo wanyita wathi system ĩyo rĩ nĩ ũkuona ta rĩu twerirwo nĩ 9 billion ithiũ githĩ to milioni magana matano ciĩkĩte atĩ ciĩkuo ci 8.5 billion no nyita ũrĩa ndĩroiga ndarĩkia nĩgetha tũrĩkĩrie na topic tũkĩrie no nyita ũrĩa ndĩroiga 8.5 billion tũtiĩ kũrĩa irĩ no mũthĩ ũngĩenda kũmenya kũrĩa irĩ ũgũthiĩ Central Bank ũcoke ũthiĩ National Bank ũcoke wĩtagwo Koithi na Wamwere banking banki yako ucoke urie kaigi mbeca ciarutirwo atia no wacirutire okorwo niwe warutire ri watwarire milioni magana kũ matano hindi ni ukoiga atiriri ni ndetirio milioni magana meri ni ngania tondu we wahithitie ki ni uria ndirauga na iretekania na PMG it is going to be difficult kwambiriria na ndoigire na ndingicenjia ndoigire kuma rita rĩa mbere uguo horo cio anirwo tuikarite haha ngiuga ni gukuga na political sabotage ni gukuga na political sabotage riu ndiroiga atiriri ona tugihuranagira guku iguru tukiuganagiriria mburi guku thiri kwambatite ha tondu thirikari ciothe cia nigani ikuni na ubugania ri ndoiguaga directors magitwarwo igoti-ini matigagwo okuo no riu nitura magithii na ki magithii na mbere na wira yes no riu nitura haria ndirauga do you know what I'm saying ndiranyita ndiroiga no kiuria kiria wanjiko nginya koretwo kiuria umuthi uyu uri president ona mugitwo muri magana meri state house ri mwiro andikai marwa ma kurisaini kamuthie njera andu acio no kurisaini mangikata magirisaini ni raithi kudir na origin ya uici
gukira ku deal na air defect ikiundu ya gukira ku deal ati ungimenya nyumba eno yothe ni ndagura ri ni raithi ku deal uria waheire mbeca gukira ku demolish nyumba eno na kumiendia na ni uria ndirauga ni atiriri uria ndirauga ni atiriri na ndirauga ndiranyita uria mheshimiwa arauga no na ni ngauga atiriri bara yothe ri nigethe hotano ri no mwaka ikorwo itongoretio ni andu aria arui muno a bara yo na mangiaga haria bereri andu mangirora haria bere haria kiongo kia bara mage andu aria mehokete taru mage ogo ni president wa bururi mamwage hori na mage deputy na mage Raila ri na mage aria angiri ni mekugia na nganja na nikio njugire hatiriri no mwaka turirikane kiugo kiria kiaugirwo ni president ate we tayari ni kiugo kia bata muno na ni no nyende oguo PMG ekugwetete twethe ona timu ya kuma nanja tondu no tukihoe kuma gwi Commonwealth na tuhoe kuma kuri China tondu ni andu makiruite bara eno muno na Cuba na ni tureka kuri maundu mangi tureka nao tumere tuthondeke timu ingihota guthie ku investigate ati munene uge tayari ku investigate ori de ku investigate ni andu aria maramwitigira tondu mundu wina gua ni ekuga ati ni atia urathie kunduithia munene kore danino joke thame guku ko joke togi thamire no tondu angikoguo ri gutuike ni ingira ruwi rwa Jordan na ni athera ari no nge witu ugituika ni ekurema gutire mushimiwa teteke tugikiria koguo that is very very mushimiwa koigwa mwere aroiga agikuru no uhote kuringa kana kuringa uyu mutongoria ri uyu wi haha thi no ukuhota gwitiria rucania gutiri policy statement ri gutiri ya president anyita policy statement ri ni cia parliament generally policy statement ya Uhuru ri ni jeke anyita dangerous policy statement I'm going to spare no one including myself na muro wa maitu ni agwetwo ni cukari ako wena mahitia ri arumire okay onjireo na hindi arauga oguo ri abotika nini PMG hindi o munene arauga ongoro muro wa maitu ene ni ekuonekana na ihitia ri watho ni urute wira ri hindi o mundu gwitwo kiunjuri ni augite gutire mundu ta muro wa nyina na munene oingirite ono hoete rutha rwa kurehe cukari bururi-ini ni amuteteire mundu gwitwo kanini kegari already ni amuteteire no we neuga ongorwo muro wa maitu ne husikite ndari na mugiteri ekugitirwo ni utheru wake ongorwo ndekite ongorwo ni akite eguthie njira iri rathio no turari uhoro wa ndiria turauga maundu maya no mekike ri turauga ugu to ni tuonete thiini wa Rwanda brother ya Kagame thiini wa jera na yanyitirwo na maundu ma ungumania na kuna mawatho na thiaga ta andu aria angi guthie kumuona na thia kumuona ni athia kinya jera guthie kumuona tondu ni akiri kanyumba kwiragwo nyumba na rikaitiuma naguo no mwaka agithia kionenega na nigetha andu mone atiri kweli andu aya no mahana ta ithu riu na njira nguhi uria turauga ni atiri munene no mwaka undu uria atangatha ahota kuhingia na ihenya uria kwahotekeka akauhingia nigetha na ithu tukahota kurumirira thagio ndirenda tuteterithia hanini tugukorwo tukirikiria na hari kaundu kae ngwenda kuga atiriri ateti wa monari na nikio njoke haria kiugo gikugwetetwo ni PMG ri ti andu ega 2003 ri kwari no horo uyu thiini wa bunge na kioya na tugukira gugicirwo gukirwo atiriri nigetha atongoria matongorie bara eno ri ni maheane muigana wa indo ciao na muigana ucio coke wanirirwo ni magatheti na ni njugite ha rita ringi ana aituri tukiuga ni twetikira tukiandika mundu o na iratathi riake mundu akiandika indo ciake haria cio na ni uramenya wona wahenania ri no unyitirwo ndu ucio no thitango
koguo no mwaka warie ma twarikia kwandika o mundu indo ciake ri tukinengera andu a magatheti tukimera anirirai rekei bururi umenye nigetha riria tugakorwo tukiuma guku ri andu ni makahota kuringithania indo iria twari nacio na iria twauma nacio ongoro twina indo nyingi makiria ya iria tungikorwo tuonete na mishara ri kumenyekane ona ithuĩ tũrĩ aunguma mũrengumania twahũrĩirwo igũrũ ũhoro ũcio ũkĩũragwo no kinina na ndĩna guoya mũno atĩ ona rita rĩrĩ ũndũ ta ũcio no ũthiĩ no wĩcokere wone andũ nĩ marega gũtangatha indo ta rĩu ndĩraiguire Murkomen akiuga atĩ we ndagatangatha ciake ndiramenya rĩu nĩ ihoro rĩmwe rĩagĩrĩirwo nĩ gũthingwo na ihenya ũrĩa kwahoteka ũndũ ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wa mundu egwika tondu ni arenda wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩka tondu no mũhaka o mundu ahingie undu uyu thagio ndĩrenda ndikaira ndĩrenda twinĩkĩrie na ndaka icio igĩrĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ twambe tũrore mĩario yakorwo ĩkĩario nĩ Mheshimiwa Kũigua Mwere oiga hĩndĩ ya mũtongoria wa bũrũri aranĩrĩra ona okorwo mũra maitũ ena ungumania rĩ nĩ athũrimwo andu makan ona taugĩte andu makaugaca gũtirĩ maũndũ ta macio no wakorwo wagweta mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kwa gũkorwo nĩ rũcemio arathondeka no tiwe wi nderorereirie rũcemio rũu na andũ akĩmũteithia kũrĩ andũ angĩ na Jubilee koretwo kiuga atĩrĩrĩ weri hau nĩgetha amũrĩke mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na nĩgetha ndagathiĩ na mbere na kũhoya gĩtĩ rĩtana rĩake rĩa gũkorwo akĩhoya gĩtĩ kĩa president nĩ ũrona ta tũgwĩtoria bara ĩno bara no mũhaka etorio no ndĩrakwĩra ũmũthĩ ũngĩthiĩ gũtuĩria molasses rĩ na mbathi iria cietagwo ruo thrift rĩ no agarũrũke ũngĩthiĩ gũtuĩria no agarũrũke koguo na goodwill ya atongoria gũtirĩ no mũhaka testwo atĩrĩrĩ nĩ ta ũrĩa andũ moigaga atĩrĩrĩ tukahũra ungumania na kũheo kwa plot na grabbing ya plot no ũngĩtĩkĩrwo kamwe shopping center rĩ ungiuga ni right yakwa as a Kenya kugia plot shopping center ndwanyita haya andu aya megwitwo atatũrĩ mena different idea ya corruption Uhuru niahitite this country has to be clean no muhaka thambie within a ke utari Raila ri nake nionete gicamio gĩa kũhũra ke arĩa angĩ ndwanyita nake ũyũ ũrahũrwo ri akoiga atĩrĩrĩ nĩ ngũthira gũtirĩ mũndũ ũraridi from the same script arĩa marũmĩrĩire Raila rĩ to makĩmũrũmĩrĩra na njĩra ĩyo ĩno nĩ gũtũninĩra mũndũ nake ũyũ ĩno nĩ kũnina nake ũyũ bũrũri ũyũ no mũhaka ũthere ndwanyita rĩu they are not reading from the same script until ũtuĩria wa Uhuru rĩ ukore umwe wao nginya umwe ahuti uyu ureciria ati nĩ ngũnina ũyũ rĩ nake ona nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngũninwo abonyitirĩrwo hau Mheshimiwa tũgũkorwo tũgĩcokereria gĩcunjĩ gĩa gatatũ na nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na kũhinyia makĩria nĩ thĩinĩ wa session ya Kameme TV ndũkavacie mĩtambo nĩ tũracokereria kahinda gatarĩ coho.